na guthingatithia ta uria Karo Kinyugo Mwaura aratariria. Thutha wa kwamukira kigina gia ciringi 700,000 iria iheanitwo ni ikundi kuma gitaro kia Ruraya na Africa, arimi a kahua thothaete-ini ya Kibugu Embu ni mambiriirie mihango ya kugura na kwendia njiko cia kiriu niguo kweheria arimi uhuthiri-ini wa mwaki wa ngũ amu ni urekagiriria ndogo njiru riera-ini. Rita ria mbere twagura njiko 120 itiathire ona rikime itaithiru icio ni ciathirire twacoka twetia ciengi na icio twititie nacio ni kuthira irathira. Koguo ni murandi wina bata muno nundu tukoretwe tukiuthira jime riko ria mawe tatu rirutaga ndogo nyingi muno, ndogo iria itumaga andu marware withi andu marwara mirimo ya mavuri na medho. Huu mradi ambao tumekuwa tukiufanya katika mwaka moja ambayo imeisha, tulikuwa tumepata donations kutoka kwa Mitsubishi Corporation Fund for Europe and Africa, na hii pesa ilikuwa ya kuhakikisha kuwa tumeweza kusaidia wakulima wa kahawa kutoka kwa ile mbinu ya kupikia kutumia mawe tatu na kuni. Ihinda-ini riu arimi aya ni marathondeka makara kuma kuri makore ma kahua maria makunyihia uhuthiri wa makara ma miti iciari njira cia kumenyerera maria maturigiceirie. Makara mau turathondeka turatumira tuene na kwenderia andu nundu tariu muthenya wa mweri 19 twaina promotion Kibugu market na andu ni magurire njiko muno community na makigura makara mau. Koguo makara mau ni ma mundu wothe. Arimi aria matangihota kwigurira njiko ici ni magunikite ni uteithio wa thathaiti. Uhuthiri uria arugamiriri a thathaiti no maugite ni wamukiritwo na njira nene ni arimi. Ngiribotera Inooro TV, getwa Karo Kinyugo Mwaura. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kabuni ya Inooro Mabati Factory ni imwe ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagirira nyumba cia biacara na cia guikarwo. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Ruiru town na no tucerere rurenda-ini rwitu ni ruo www.ruiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New Stay-Self Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmũhuko kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũramatwara hathara thĩinĩ wa ũrĩmi wao. Arĩmi arĩa maratuĩka mahinyĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ arĩa mararĩma ng'ombe o ũndũ ũmwe na ngũrwe. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Mũciĩ-inĩ kwa mũnene wa Gacoki mwena wa Kagumo Kirinyaga ya gatagatĩ turakora agĩtinangĩria ng'ombe cia nyama mahuti thutha wake gũtiganĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ kĩrĩa augĩte nĩ thogora wa igũrũ wa irio. Mũrĩmi wa ng'ombe ndagĩka ĩno ũrĩa ũrarĩithia ng'ombe ndĩgwĩciria gũkĩndũ arona kĩrĩa arona kĩnini thĩinĩ wa akorwo nĩ ng'ombe cia iria no tũbeca tũnini o twakũgũrĩra ng'ombe mũtu ũtaragũrĩka tondũ ngunia ĩmwe ya irio rĩu ĩruma ciringi 3,000 ngunia ĩrĩa twagũra 2,200 na 2,500. Mũnene aratarĩria atĩ kuona atĩ thogora wa irio cia mahiũ no ũthiĩte na mbere na kuongerereka, we atuĩte itua rĩa gũcenjia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nginya ũrĩmi wa ng'ombe cia nyama, iria nacio arauga atĩ no hathara kũrĩ we. Nĩndĩrarĩ na ng'ombe cia iria ndĩrageria gũtigĩtuĩra itĩrauma iria ite mũtu, rĩu ndĩrona rĩu wĩra ũcio waritũha mũno, rĩu ngakĩgeria kũkĩgarũrĩra atĩ kũrĩithia cia nyama nacio irio ndathiĩ ngakora itirakĩgũrĩka tondũ nayo ng'ombe ya nyama ĩtĩngĩkũbe mbia ndagĩka ĩyo. Aratarĩria atĩ wona irio cia ng'ombe ciathiĩ na mbere na kũgĩa goro, iria nĩ rĩgũthiĩ na mbere narĩo kuongerereka bei, kuona atĩ mũrĩmi ndagwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrĩka. Twakĩaga irio cia ng'ombe maica no mekũthiĩ na mbere na kũritũha tondũ iria no rĩkũthiĩ na mbere na gũkorwo rĩna goro, na bata thirikari ĩkĩgũithie o mũtu arabu iria naro ningĩ rĩkorwo rĩna goro. Makinya manini tũgacemania na Peter wa Kabibi, na nĩ mũrĩmi wa ng'ombe na ngũrwe, na arauga atĩ thogora wa irio cia mahiũ no wambatĩrĩte makĩria, ũndũ ũrĩa ũratiga mũrĩmi atagũthondeka baita. Ũrĩmi nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ tondũ wathiĩ mwena-inĩ wa kũgũra irio ũrakora irio cia ngũrwe ndagĩka ĩno irakinya 3,000, ũgakora rĩu ũrĩmi nĩ ũritũhire, rĩu nginya ũgakĩrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũruta tondũ maũndũ mothe me igũrũ. Arauga atĩ kuona ngũrwe rĩmwe nĩ irarema kũheka irio ici, iratindĩkĩrĩria mũrĩmi kũihe irio mũthemba ũngĩ, kuona atĩ ngũnia ĩmwe nĩ ĩrakinyia ciringi 3,000. Rĩu ũrakora ona iria ũrabe ngũrwe gũkĩra ũbe iria ciagĩrĩire, ũrabe irio cia thĩ, ũgakora ũrabe kĩndũ ta borandi na yagĩrĩrwo nĩ kũrĩa soendi wina. Rĩu ũgakora nginya mĩkũrĩre yacio ĩtirakũra wega tondũ nĩ wagire mbia mũbuko, ũgakora gũtirĩ kĩndũ ũrona ũrĩmi-inĩ. Rĩu arĩmi amorĩtie makinya ma naihenya matacũkio nĩguo kũgitĩra mũrĩmi kumana na ũritũ-inĩ ũyũ. Tũngĩenda rĩu ako thirikari ĩroka ĩno njerũ ithuĩ mwananchi wa kawaida ĩtũmĩrĩmithirie ĩtũhate kũrutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha indo iria ici igote gũcoka mbei ya thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Kagumo Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 6 kaunti-inĩ ya Kisii. Mwĩrĩ wa kana gaka ũronekire ũhithĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe kanitha-inĩ ĩmwe, ngero ĩrĩa ĩtigĩte aikari o ũndũ ũmwe na aciari a kana gaka na kĩeha. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire bamĩrĩ ĩno kuma itũũra-inĩ rĩa Bomwage kaunti-inĩ ya Kisii. Nyina wa kana karĩa karoragirwo Rose Kemunto agĩtarĩria mahinda make ma mũthia na mũriũ, akiuga atĩ mũriũ ararĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ akiuma mũciĩ erekeire thukuru, ĩndĩ ndaigana gũkinya na aracokire kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya gĩkuũ gĩkĩ mathaa manini thutha ũcio. Mtoto akatoka saa 2, baba yake akatoka saa 3. Na mimi nikatoka hapa saa 4. Kufika sambani nikapata simu kutoka kwa mtoto wako anakufia Masago mahali anasoma. Kũringana na munini wa cibu wa itũũra rĩrĩ Ben Ochungu, mwĩrĩ wa kahĩĩ gaka ka mĩaka 6 ũrahithũkirio ũteanĩirio kanitha-inĩ wa Catholic wa Keumbu wĩna nguraro ngingo-inĩ, ĩndĩ mũrangĩri kanitha-inĩ ũyũ akiuga kahĩĩ kau kwahoteka karagereirwo ngero handũ hangĩ, no mwĩrĩ ũrahithwo rungu rwa nyũmba ĩno. Kia tu vijana watoto wakipiga makelele, nikakimbia, nikifika hapa nikapata mtoto ameuliwa, amewekwa kwa hii chukua ya altari ya father.
hata sisi tulisangaa sana. Mtoto mdogo mjanga kabisa akiwawa na kuwekwa hapa ndani, hata kwa kijiji yote sasa tunakunusunika sana. Kuingia huko ndani ngapata yule mtoto amelala kule chini, kumfika karibu ngapata kuna vitu kweli vilikuwa vinamtepea kwa uso. Kumguza kwa roho kama roho inadunda. Huyu mtoto roho yake iko na dunda na alikuwa baridi. Aikari matigetwo na kimakoro makiuria maabitha a borithi gutebania uthuthuria na ihenya niguo gukũrana kihumo kia njuragano eno na gukinyaniria kihoto. Aciari akana gaka makiuga matirari na ngucanio o ciothe na aikari a itura riri. Serikali gaki nisaidie, gaki nione gaki ni nani aliua huyu mtoto wangu tangu asubuhi, gaki mchana sio usiku. Ni kutusaidia tu tuone ni nani aliua mtoto ili tukue na imani katika roho yetu. Waliniambia mtoto alikuwa na alidungwa kisu kwa kwa singo. Na karatasi walifunika kwa mdomo. Mwiri uri uthamirio mocere ya thibitari nene ya Kisii wetereire uthuthuria makiria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ngatia wa Gathogo. Na tukirora ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na monanio ma taranda cia final cia mathako ma mĩbira arĩa nĩ mathukuru cia secondary county-inĩ ya Narok na marĩa marathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa anake wa Narok. Thukuru itiganĩte cia airĩtu na anake nĩcio iranyitire itemi mathako-inĩ maya marĩa marathakĩrwo matiganĩte. Mathako ma basketball, thukuru wa anake wa Narok ũiyũkĩtie ũhotani makĩhota timu ya thukuru wa Samotwed na pointi 12 kwa 6. Very fair, no injuries. My boys were well prepared for the game. So we are going to proceed to the regionals, of which we are going to practice more to qualify to the next merit. Na hau niho twĩkĩra gatĩrũ mohoro maitũ ma Inooro Mīaraho. Tucemanie nawe rĩngĩ ona ciehanda thaa imwe cia hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Cukuru uyu ni uhetũkĩtio ni ruhonge rwa kimabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Rĩu wĩna ciringi 550 wĩna broti ya 50 by 100 kũrĩa Landless Makongeni Thika iria ũrenderio nĩ Tunza Realtors. Gũkũ nĩ kũndũ prime mũno, kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara. Broti ici cihakuhĩ na MKU Graduation Grounds, cihakuhĩ na Barracks na Ananas Mall. Oka wĩgwatĩre broti yaku na 550 itanathira. Kuona broti ici andũ matwaragwo o mũthenya. Ũhoro makĩria macerere kũrĩa Maisha Heights Thika taũni. Thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. O rĩngĩ thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. Thamaki nĩ ya Gĩthumo no tũkũmĩruga kĩ-Mombatha. Tũthondekanaga salad gatukanĩtio na kachumbari na ikorobia tũgageta guacamole. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ndĩrenda tũrĩega thamaki.
mimi sijaikula kitu kama hivi. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Korokoro-ini muturire rugamagio gutari muhioko wa rucio kunyitwo ndanyitwo ndina miaka 22 no kioho ni maica ni ndina miaka 84 na gwitu tukua turi andu na ite kaingi tigairia thiko ya kurekererio nayo igatuika ya gikeno. Ndaigirire guku ndina kilo almost 80 kilos ndaima ndina kilo 50. I'm a free person, sina mtu wa kunifuata. Hiyo freedom ambayo umeweza kupewa tafadhali utumie. No kimako kinene ni gukora maundu ni macenjirie. Aciari akwa othe ni makuire othe ni tubundira ndirakorire guku ni ngano kuma korokoro-ini wikarite we muthimire we no rira ria Ngai ni miturire ya aria marekereirio kuma macegera-ini. Nakaa nimechanganyikiwa but naendelea ku adopt life. Ikatiga uthako nayo tuikaikagie thirikari kia njera-ini citu o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Ni ceceni ya Inooro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Tarora saria odo kuruta wira ungirwara atia ni uwi hindi ria yothe ukoragwo wi murwaru andu othe mambagiriria gukumakira magatinda magithiururuka na magithumbukaga niguo maguteithie. Reke ngwire horo wa ma undu uyu ndiwendete gutire mundu ungi wagirirwo kurorwo tiganie no ndungi thiini wa nyumba ino ni nie mukuru ni nie njagirirwo ni kurwara. We ungirwara atia njukirire ndambiriria gwiciria Kaisari ekuta andu atokite agereire kundora wagereirwo kunjuria kana hari kindu ndirenda kwa munyaka jankioka anjira ndiraigua wega ningi ndaigua birithi biguku ni agukite auma guku na ni ajikarangia na ndagikeno ndire na uru na wari uhoro wa ma nie ndionete undu airetu mekumakaga tuhu riu amba uke uhuruke nie ni ngukira njuke huruke haya kireke ngome haha reke nini njige piru ino ige reke ngumoe mutwe reke ngumoe nginya moko dawa kariki muronekana mwina niki mwendwa turetua turi arwaru o tugithakaga gwira gacaria ndi murwaru nake akanjira ni murwaru mumenye ni gutire mundu ndirenda arware teterera na githio muthe ti muthenya waku wa mbere wira-ini ni ugucererwo wagirirwo ni gukorwo thiite ni ndirathie wira no na ndiraigua guthie we nduri uraigua wega na ndagikeno ndiri na uru ona urugari ni ucokete thi ningi mami na janki meguku we thie ni ugucererwo ni no hure thimu na ndimere ni ngambiriria rucio niguo njikare guku mucii na inyue mwendwa uramaka niki ndi haha andu othe meguku wetiga kumaka nie ndiui ikatiriri we thie uhoe ucoke uthie wira-ini waku ni nguigua wega maundu ni mekwagira nguikara ngikuhura